Ngehoka ni ugite na Christmas njega na mwaka mweru ni wambiririe na njira njega na tabarire eno igakwendera uhotani mwaka uyu twambiriria wa 2021 nani ni ngoretwo na thayo na ni ngoretwo na thiguku njega na riu ni twagicokereria nigetha tuthie na mbere gwaka micii itu gwaka bururi witu ona ithue enyewe kwiyaka turi andu muthenya uyu wa Saturday ni cianda tha igiri cia utuko haria ngwiraga mugikuyu haria hothe uri oya njungwa yaku gitigia kuhorera wega nigetha twaranirie ni amukwaria ti gutua cira kwaria ni kwendana nie no uri omwe gukanywa Nairobi na D7 na mwaka uyu ni ndenda tukona maundu maingi muno mara tukuhariria tabarire no itu nigetha thina mbere na gwaka maundu maingi ma micii ona muno gukuria muturire witu na gucokaniria muturire witu mwaka ucio urathirire ni ngwirahira maundu maria turekire tabarire no ni twakite micii ya andu ni tucoketie andu biacara-ini ciao ni tuhonoketie andu makoretwo mari arwaru kumana na gutahwo nyumba ciao na noguo tuguthina mbere na gwika niamu muoroto witu ni kunyitirira rurire witu na makiria haria tuhetwo utheri ta haha njikaire we utangihota guikara kana utokite ta haha nie ni nguikaririire haha nigetha waikia mugambo waku na nie ngawamukiria ngawikia mbere. Happy New Year once again na karibu sana thiini wa tabarira ya kunyihia hwai na guka wa Nairobi. Mwaka uyu ngwenda tuthie o uria turathiaga na mwiroreri muthenya wa umuthi ngukwambiriria na njira ya guguthaitha tabarire no gukwambiriria na njira ya gukuria na gitio tabarire no gwambiriria na njira ya gukunyita ugeni mwaka mweru na kuigwa mucakayo na mucayo uria uri tabarire ya muthenya wa umuthi. Muthenya wa umuthi tabarire yakwa era ukinyira kuma Githurai 45 na kuni ko turacemania na family koretwo iri ukiaini wa kugio ni murimu ndwari ona gicayo kinene gikonie mwana wao ni mwana utangihota kwaria ni mwana utangihota kuga undu no ruo rwa mwana ucio ona kumurora uguo ni ukuruigwa na kumurora. Murori wa Kameme TV na kunyihia hwai na guka wa Nairobi umuthi ndirenda ngurehere rugano rwa mwana wa mieri 6 witagwo baby Aliana. Aliana ena mieri 6 hihi aciari matiamenyaga na hihi aciari mamuciara kana mamugia ni monire ni magia mwana kirorerwa no ni acokire akigia na murimu uri utangite aciari ake aria ni andu ethi uguo uhoti ugagikorwo wi mukunderu na tondu ni mu uria twikaga tabarira-ini no tunyitaga itemi na ithue Ngai agatuteithia hau hangi tugatindika okorwo wi hau ni wamenya uria mwana uyu angiteithika wi ndagitari wi mabururi ma nanja ni uria unginyita mwana uyu ugeni tondu arendeka athie bururi wa India nigetha mwana uyu athondekwo murimu witagwo Liver Cirrhosis. Liver Cirrhosis ni ini kwaga hinya kwaga uhoti wa gukorwo ri ini na riu mwana uyu arabatara mirioni 5 nigetha ekirwo ndege athie bururi wa India kuria ini riake rikurutwo riri othe acoke mami wao amuhothere ini rirengwo rikirwo mwana witagwo baby Aliana. Mugikuyu mwiroreri tutire twatiganiria mucakayo kana mucayo kana kiriro kia mugikuyu witu. Mwana uyu na kioneki mwana uyu ni mundu gatwika munene bururi-ini mwana uyu ni mundu gatunyitirira mahinda-ini maitu macio magoka ningi mwana uyu no ta uria ungi o uria we ungikaya agikorwo ni mwana waku turariria muthenya wa umuthi nigetha tuingire ndereti-ini ni gukuhe paybill number iria rahuthika ya baby Aliana urathie M-Pesa paybill number ugekira 8014685 8014685 ya gwitia account wikire baby Aliana kana wikire Aliana ucoke kiria Ngai agukuhotithia wikire hau nigetha tuthare muoyo wa mwana uyu. Reke tunyitanire na rugano rwa baby Aliana. Urori wa Kameme TV uyu niwe baby Aliana na kairetu gaka ni kana ka mutumia uyu witagwo Faith Njeri na thutha wa guikara na Faith thi ni ndironira ari undu mwega na wa kihoto tukorwo tukirehe rugano rwa mwana uyu nigetha haria tugutindika na hau hangi Ngai witu ni aguteithiriria ona korwo mwana uyu tu aumagara tuiguage process ni ndi ku bururi uria nigetha mwana uyu oke akure na athie na mbere na muturire wake. Ati Faith wanjira uguo arethwa niki
Nĩ tondũ bilirubin levels ciake cia igũrũ na citirauma mwĩrĩ-inĩ rĩu cikaihitha ngothi-inĩ rĩu mwana agatinda agĩthũa mũno akaigua irritated rĩu o mũthenya tũtindaga ũũ na mũndũ akaigua ngoro ũru mũno tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩteithia ndarĩ na thayũ ona hanini gũtirĩ kĩndũ ũngĩka. Tamba tũkũmenye Faith aumĩte kũ? Faith ũciarĩirwo kũ? Niĩ njarĩirwo mtaa wa Umoja tu na nĩkuo ngũrĩire kinya ngagimara. No kuo ndagĩire kana gakwa ka mbere etagwo Samara Muthoni. Wĩna kana kangĩ? Ndĩna kana kangĩ PP2. PP2 ke 7 years. Na nĩ gakũrĩte o wega na ngacokeria Ngai ngatho kau gatiarĩ na any problem. Rĩu ngĩcoka ngĩhika na gũkũ Gĩthũrai nĩguo ndokire Gĩthũrai. Rĩu nĩguo wacokire gũka Gĩthũrai. No gũgĩthomera na maũndũ mothe nĩ Umoja. Gĩcagi, native village? Murang'a. Nĩ Murang'a. Wonderful. Na ndĩrenda tũmenye rũgano rwa mũkũrĩre na ũhoro wa kũgĩa mwana ũyũ wĩtagwo Aliana aciarirwo atĩa? Sawa kana? Aliana ndarĩ na thĩna. Ndagaciarire July 4 na gatiarĩ na thĩna. Mũthenya wa kana tũkĩambia kũ notice maitho make nĩ yellow. Thibitarĩ makĩnjĩra nĩ jaundice. Ngĩrwo ngotithie riũa nĩ ĩgũthira tondũ ndiarĩ igũrũ mũno. Na tũgĩũka mũciĩ na tũgĩikara tũgĩota riũa ĩgĩpungua maitho magĩclear na kĩhana sawa. Kĩndũ mweri after ngĩambia kuona kĩoro kĩa mwana gĩtiracenjia gĩtiranyita kara. Yani basically kĩoro gĩake nĩ ta kĩrimũ kĩa iria. Kĩhana white kĩhana cream ũguo. Na maitho magĩcoka magĩũka na double stress magĩtuĩka yellow completely. Nĩguo ndoire ikinya ngĩthiĩ thibitarĩ ndathire Avenue Hospital. Okinya kũu ndagĩtarĩ akĩambia kũnjĩra haha hena thĩna no mũhaka tu admit mwana tũmenye thĩna nĩ ũrĩkũ. Rĩu hau ngĩmoria tondũ niĩ ndikoragwo na insurance. Ngĩmoria medical treatment ĩno ĩgũ cost like how much? Rĩu mbia iria manjĩrire yarĩ goro mũno tondũ nĩwona Avenue nĩ it's a private hospital. Ngĩmwĩra anyandĩkĩre referral thiĩ Kenyatta. Nĩguo ndathire Kenyatta na ngĩambĩrĩria clinic na doctor wĩtagwo Dr. Muiva. Tũkĩambĩrĩria hau ma test o test tweka tiga bilirubin levels nĩguo cionagia ciĩ igũrũ. Ici ingĩ ciothe ta infection ndarĩ. Agĩthimwo infection ciothe blood na urine gũtirĩ kĩndũ kĩonekire. Ndagĩtarĩ akiuga aca kũringana na mwana ũyũ ũrĩa ahana na kĩoro gĩake gĩtiranyita kara no mũhaka akorwo na thĩna wa ini. No nĩ arenda ku find out exactly nĩkĩ tondũ nĩ kwĩna diseases nyingĩ cia liver. Ngĩrwo ndware mwana wakwa scan. That time arĩ 7-8 weeks hau. Ngĩmũtwara scan yauma yaumire sawa. Gũtiarĩ na problem, gũtiarĩ na blockage. Bado ndagĩtarĩ akiuga ndarĩ convinced. Akĩnjĩra no tũmũhaka twĩke mwana MRI. Ici no mbia. Tukiuga nĩ sawa tũgĩcarania nacio tũkĩona. Agĩkwo MRI. MRI ikionia ta ena a little bit blockage handũ. Tondũ rĩu nĩwona bilirubin ici citirauma. Koguo kwĩna gathĩna no ndĩra specify nĩ thĩna ũrĩkũ exactly. Ndagĩtarĩ akiuga bado no mũhaka twĩke biopsy. Rĩu werwo mwana waku na thaa icio nĩ mwana mũnini. No menye gĩgaciara karĩ 2.8. Karĩ kana kanini mũno. Akĩnjĩra no mũhaka ĩkwo biopsy. Biopsy nĩ procedure ingĩ ona mũndũ ndangĩciririe yani mwana waku no ĩkĩrwo kĩndũ ta kĩu. Ngĩrwo no mũhaka gũtirĩ njĩra ĩngĩ. Ngĩadmitwo Kenyatta. Tũgĩikara Kenyatta. Mwana gĩthecwo cindano ya gũkoma tondũ nĩ cindano ingĩragio akarutwo ka sample ka liver. Makĩruta. Hau nĩho stress yambirie. Rĩu nĩ ta mũciari ũkaigua kĩeha mũno mwana ndarokĩra. Ndareka atĩa. Yani it was very sad. Ngĩigua ndiore yani ũgacokia meciria ũkoria Ngai kaĩ ndakũhĩtĩirie kana nĩkĩ. But Ngai nĩ mwega nĩ okĩrire afterwards. Na tũgĩikara thibitarĩ
agicokereria normality yake na tugidischarge na tugicoka muci riu biopsy niyo ya identify kiuga atiriri ena biliary atresia riu thina ni liver yenyewe na neini kwina thina kwina outlet itarauma tuikarete uguo ndagitari akiuga riu no mwaka tuhingure mwana tuike operation tuone physically niki thina ni ha at that time Kenyatta ni kwari na strike na todo mendaga meciragia okorwo ni outlet peke yake no meke ka procedure ketagwo kasai magatinia marama mwana makaunganisha magathondeka magakraft njira iyo ya kuma riu niguo meciragia na riu ni ndaranaga out of time because mekaga kasai kauwe between 6 and 8 weeks na no already ithu ni tukinyetie 8 weeks ndagitari ngimuria kwi handu hangi ngikira operation ino akinjira no gerie St Francis ku niguo twathire St Francis ino ya Kasarani ku niguo twathire ku nayo procedure iyo ya costaga almost 120 130 riu nikuo twathire na akagithie operation akihingurwo riu unfortunately rira mahingurire makorire liver iko scarred maugaga uguo yani blood vessels nishiakomeire liver to survive ikaua ini riki function ona hanini na process ya maundu maria mekagwo neini riki function riu mwana tuire na dawa riu ukagura dawa ciothe cia ku break fat cia ku sugar cia gwika atia basically riu asurvivaga na dawa cause liver yake ndirutaga wira tuyoguo na hanini riu ndagitari haha moka mona iriri hana uguo ri what did they advise makwirire atia nigetha mwana riu hau neho ni mokire makinjira disease ino ndiri kihonia na kihonia no mwana arutirwo liver ino completely na acaririo dona ekirwo na akijera wega thiku ici ni gukoragwo na living donor to muhaka weterere kwa waiting list kana mundu akue niguo one ini tani ndi mami wao tungi match blood kana baba wao omwitu no amuhe no riu hari hokire stress ni gunjira ndikagirwo Kenya na the only place you can go ni either South Africa Europe kana India. Na the cheapest option ni India todo India ni 5 million, South Africa ni aga 8 million, Europe riu ni kwambiriria ku 10 million riu ngiriguo ni atia riu na corona ino ndaicio wira ni njikaga wira na events ciathirire ona muthuri wakwa ekaga events riu gutiari na mbia gutiari na atia no riu ndagitari akinjira there is no other option iyo no option ngiuga Ngai niwe uwire hau hangi mwirori wa Kameme TV iyo niyo kana ru ni rugano rwa ndwari ya mwana uyu na tugicokereria tuguthi na mbere na kumenya mathina maria makoraga mwana uyu agitura o muthenya mwana wa meri 6 ekorete undu-ini tocio mikiha yake yathire igikomanira na ini mikiha ya thakame na ikiuraga uhoti wa ini gukorwo rikiruta wira thiini wa mwana uyu na ni njui ni uyu mawira maria marutagwo neini thiini wa mwiri wa mundu ungirora mwana uyu no wone nginya gukura gwake ni gucereirwo uria mwana uyu aigana murire wake ona uhoro-ini wa gukura gwa kilo ciake mwana uyu arabatarania guthii bururi wa India na nikio ndira tunyitanire mwirori wa Kameme TV o uria twikaga ithui reke twike uguo nake Ngai ni aguturathima M-Pesa paybill number ya account ya mwana uyu ni 8014685 8014685 ya gwitia account wikire baby Aliana na ucoke wikire kiria ukuigwa Ngai ni akuhotithia nigetha tutware baby Aliana bururi wa India guku ni gwa Kameme TV ukanyegenyie mutambo ukijira joe ishoki ryaku todo ni nyoroku inya waku ne mwingi awate gotire mondo ngegea tau karereire maruini maku
ũkĩhe thayũ. Oikareire gĩtĩkio nene we niwe rwĩmbo rwakwa, we niwe irahĩro rĩakwa. Murimu oyo nĩ ũgũmĩire ndũrĩrĩ ciothe thĩ ng'ima, wĩhotorete kũnina thĩ yothe. Jameni, please, this is something that is going to cause deaths. Twita Akenya nĩ tuonete ũrĩa COVID-19 ĩkĩte, ĩgatwehereria arĩa twendete, uchumi wa bũrũri ũkainainio, na rĩu namba cia arĩa arwaru nĩ ciambĩtie kwambatĩra rĩngĩ, thibitarĩ nĩ iraihũra. The less people get together, the less they come together, the better for everybody. Ũyũ nĩ ũgwati. Rĩu nĩ hĩndĩ twagĩrĩirwo nĩ kuoya ikinya rĩa gũteithia kũrũa na mũrimũ ũyũ. Twĩkĩrei mask ũrĩa kwagĩrĩire mahinda mothe. Ni kila mmoja wetu awe anavaa hizi masks. Twĩthambei moko wega na maĩ na thabuni. Tiga gũkuhĩrĩria ũrĩa ũngĩ. Wĩtheme handũ hena mũingĩ. Bara ĩno nĩ itũ ithuothe niĩ nawe. Wale ambao watashinda ni wale ambao watachukua jukumu la kibinafsi. Tujikinge, tuangamize corona. Dawa ni ya Medeviroboto funza na pia kuguni tunauza hapa. Hello? Hello sir. Huyu si Alusa? Sir. Hebu ngoja kidogo. Hebu simamisha hapo mbele. Unasema? I am John from Safaricom. Now we've noted your line is registered ×2. Sasa ili tuhakikishe line ni yako, nipe ID number, date of birth na pin yako. Okay. So ID ni 20445. Safaricom si waitishi mtu pin. Nitafunga ile line yako usiponipa maelezo. We, John, usinicheze by the way. Tulijichanua kitambo. Sasa, mimi ni Zuri kutoka Safaricom na niko hapa kukuchanua. Kaa macho. Safaricom hupiga kutoka 0722 000 000 pekee. Ukipigiwa na namba nyingine, usipeane maelezo yako ya kibinafsi. Tuma namba ya mkora kwa 333 ili Safaricom ichukue hatua. Jichanue and take control. NIBS Technical College. Githomo noyo investment area mutakagayana na mundu ona kana mundu agutunye. Thwi NIBS Technical College ni twitikitie ati githomo kirivata tondu ni gitumaga mundu agie na wandanduku wa ugi na ugi ucio ugatuma one maundu na njira itiganite. Ruha miaka 20 NIBS Technical College ni tu investite facilities ine muno iria itumite aruto itumagie na skills iria itumaga andikani magie na confidence nene muno nao mirutire-ine yao ya mawira. Goko NIBS Technical College tuikaine uthomithia githomo kigashiru ona kugashirithia mitugo iria yagiriire. Kuri njamba njithi urutagwo mwiruti nikio ithwe NIBS Technical College ni turakuhe kamweke ga guthoma kothi cia moko nigetha uhote kwirugamirira muturire-ine. Welcome back mwiroreri wa Kameme TV, na nitafarira kunyihia hwaĩ
na guka wanyu wa guku Nairobi na tabarira yo muthe ndiranyihiria Githurai 45 kwa Faith Jerry niwe nyina wa mwana witagwo Aliana uria koretwo na thina wa ini riake ritigiruta wira completely wira rutagwo ni ini mwiri mwana uyu arwarire murimu na githungu witagwo Liver Cirrhosis na mwana uyu abataire guthi bururi wa India nigetha mami wao amutinirie ini amugaire ini nigetha mwana uyu maisha make macokerere otoria makoragwo ngirorera mwana uyu mwirori wa Kameme TV maitho ni megukwira mukurire wake ni gukwira ni amu mwana uyu nari na mieri 6 ni ukuona mukurire wake ni munini na tariwe na mieri minini kana riwe munini niguo na high chances cia gwikwo liver plant iyo nigetha ahote gukura ta ciana iria ingi ithu tukite hana muoroto umwe tu wethera mwana uyu undu angithie bururi wa India ithu tutigona guku tugika maria mangi we akorwo ni hindi ararigitwo kuria bururi-ini wa India mami wao na maigiranite thakame na no ahote kumuhe ini riake na niguo turenda riu twethe mbeca nigetha mwana uyu athie bururi wa India M-Pesa pay bill number turahuthira ni 8014685 8014685 kila gikuoneka hau account-ini andika Aliana kana baby Aliana acoke wikire okire okuhotithio ni Ngai twambe tuhonokie mwana uyu na hindi no gwikarite haha mwana uyu ni anyua karia gaka gitumi kia mwana uyu tweterere umucenjie tatwire niki tondu twamba gweterera umucenjie tondu riu ini riake ritiraruta wira normally wamuhe kindu immediately ni kiumaga riu agatigwo na tuirio tunini muno twa gutuma akure so every time urekira kindu kanwa ikauma instantly uguo we ukimuhe irio ni ukoragwo witayarete kiria kiraingira ni guthie kiumite gikara muno ni gikuma so ucio ni undu mwa maria ugeragira tatariria tiriri thengia wa taru iria riu ramuhe ni nju no turi gwetera ningi umucenjie ni mathina mariku ugeragira na mwana uyu abatie kurerwa atia espa na uguo tuturi riu challenge ya mbere fiu ni uguo ndauga irio no muhaka utinde ukimuhe irio tondu ni tunini turatigara mwiri ingi ni iria cirauma tondu gutire akuna ile process ya guthia irio tondu ini ritira function kabisa riu ugakora ta muthenya umwe mwana aratumira diaper ta 12 13 o muthenya na no riu ndungikara na mwana ena kio ati tondu ki kana ki no muhaka werutanirie koguo challenge imwe biggest ni diapers mundu aragura kinya kaigua kweli haha ti tondu whatever uguo wamuhe irio wamuhe irio na process yake ona kuhuta arahuta na ihenya muno tondu gutire kindu kiraikara ni akomaga ni akomaga gukoma ni agukoma no ta muthenya tiraithi utuko ni akomaga no muthenya tiraithi tondu ugakora ta urugari ni undu wa uguo ndakwira bilirubin irehitha skin-ini angeigwa ka urugari kanini ikamwiritate riu muno agethwa kinya ni etihagia riu gutire undu ungika ni sad muno no ukaumiriria tondu riu niguo kwahanire riu hindi no uramurera ri ni uri wa identify hindi yothe ena thina ukamenyaga uria kara behave ni ukumenya tondu gakoragwo very restless ukamenya ucio ni urugari ukamuruta tukuo ukamwiga uguo free ukona ni relax kwina gatawa twagurire tumuhakaga gago suit skin itige kumwiritate muno na ona gatawa ko utiraithi onako yani ndio na ngikwira atia no grace ya Ngai tukinyete haha tukinyete tondu ona ndio kana ni tondu wa stress ni iria ria kuongithia te enough ni minimum muno ndikoragwo na iria ringi riu nona nguraga iria ya kuhe mwana bado no challenge tondu ona iria riu ti cheap na nona tari umukebe umwe uthiaga ta at most 2-3 days mukebe umwe wa nan ona uguo eu feeding yake ni challenge nene muno no
Ni akomaga tuge ni akomaga no kamwira akomete ni undu wa gwithwa na ki igakorwo tiraithi uguo utaruda ici ugwa ararira ri ndungiota ku estimate uge niki tata ici ni toro ni agukoma kahora no Ngai ari ona hinya anyway tuge nona uguo tuguraga dawa tukagura kindu tugeta vitamin K vitamin K purpose yake niki to break down fat tondu area ici ndo tondu citiracungwo automatically no mwaka ciume one way or another riu nona vitamin K ikumigura no kiria no goro yani mwana uyu tuge generally umumanejaga na dawa as per now to manajaga na dawa ona kwina dawa ingi mundu athiaga o after 10 days ugathie Kenyatta guthondekithia ku tondu thondekaga ku ukagura tablets ugeka kiria ukagura tablets igathondekwo igakorwo therapy ya mwana ona after every 10 days no nginya waguthie Kenyatta uthondekithie dawa iyo uguo na icio no bia tondu muthenya transport muthenya uguo no Dayari ona hinya ngatoka mwitekia ici urauga uguo ararira ni toro uyu ni toro riu Mwirari wa Kameme TV maya nimo maisha maria Aliana na mami wao maikaraga ni ukuona mutumia ni atigire nginya wira na muthuri waku riu tha ici gutari na events riu how do you manage ni turacokia to events kahora so we are surviving na ends meet turia tunini tuona tuga survive guo tondu nona mahitaji ma mwana ni maingi na bado ririkane ndina mwana na wina mwana uyu ngi nake riu ni ucio nake ni acokete thukuru ucio ngi nake ni acokete na wina nyumba wina muiritu tondu ndungihota wi mundu umwe ni hinya muno ni hinya no uguo niguo kuana mwana uyu feeding system yake ri riu tiga iria ri niki kingi riu tondu arakinyirie 6 months ira dai sini gutenda kumuintroduce irio na nona irio icio ndungimuhe uguo irio no mwaka uheo diet plan amenyo akuri ati niki kiuma pasta Mwirari wa Kameme TV tukwamba gutithia hanini mwana akome na wona akoma ni tugucoka ningi tucokererie tuthie na mbere tondu riu ekwanjia kurarakwo ni mwiri riu ni mwiri urararaka ndethwa riu nona ni akorwa heo irio nacio ni ciauma riu ngwicia nigetha tukorwo twamucokereria ni tugucokereria riu gakorwo gakoma komio tuthie na mbere na ndereti ino na Faith Jerry uria niwe nyina wa baby Aliana no uririkane baby Aliana ahetwo marua ma guthie bururi wa India nigetha mami wawe mwene amuhothere ini riake nigetha mwana uyu riekirwo ni kuhota gukura na go survive ta ciana iria ingi ithuothe turacemania pay bill number ini na turamahonokeria kanyamu karia me ukorwo monete mamenye kana me kwambiria rugendo tutigwo na guku tugika maundu maria mangi tondu no igo marabatarania makiria ma ciringi mirioni 5 nigetha transplant yo ya ini ihanike M-Pesa pay bill number ni 8014685 8014685 account wikire baby Aliana acokere wikire muigana wa kiria Ngai aguteithia ona ungihota kuhurira arata uhota kwira mundu na wire andu ingi mwirorera itabarira eno nigetha muthenya ungi tugikagia na undu ungi tukamenya tondu mwana uyu no igwa kweragwo tu no gathina kanini magicoka gukora mwana uyu ari na thina wa ini Aliana agikoma na ni angathirie biu no tondu ni ndenda mwirori wa Kameme TV utaukwo murimu uria Aliana naguo kana condition ino ya ini nigetha onawe hihi ugikona undu toyu ndukana mamiririe thiini wa mwana orona kana mundu mugima reke tunyitanire na ndagitari Anthony Wachira kuma kuria Gatundu nigetha atutaririe makiria murimu uyu witagwo liver cirrhosis ukoragwo hana atia uhanikaga niki na makiria thiini wa ciana reke tunyitanire na ndagitari tuguka tutirihite tarĩrie mũrimũ ũyũ wa liver cirrhosis kaingĩ ũrehagwo nĩkĩ twambĩrĩrie na he mũndũ mũgima liver cirrhosis thĩinĩ wa mũndũ mũgima mostly causagwo nĩ kĩndũ mũno ta horo wa kũnyua njohi nĩ ũkĩrĩ maũndũ mangĩ ta heavy metals rĩngĩ nĩ ũhũthĩrĩte cuma nditũ kina iron
akina copper. Those are major causes na harĩ nginya kĩndũ ta ndawa. Kũrĩ ndawa itumaga mũndũ akorwo na angĩtũma ikorwo na liver cirrhosis. Nĩ ndawa ta irĩkũ? Ndawa icio tũhũthagĩra ithuĩ kana hihi ndawa cia gwĩthũkia mwĩrĩ? Ona ndawa iria ithondekagwo gũthondeka arwaru. Kũrĩ ndawa ingĩtũma mũndũ akorwo na ũhoro ũcio wa gũthũkia kwa ini. Thĩinĩ wa mũndũ mũgima. Ũyũ nĩ mũndũ mũgima. No ta kesi ĩno twĩ nayo ya mwana ũyũ. Ũyũ nĩ mwana wa mĩeri 6. Mwana wa mĩeri 6 naguo gĩko ĩrehetwo nĩkĩ? Nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga hereditary kana genetic predisposition whereby mwana ũyũ no arware mũrimũ out of gũkorwo atĩ harĩ thĩinĩ wa gũciarĩrwo kana mũciarĩre-inĩ wao kana family. Na ũnjehere gĩkũyũ nĩ kĩritũ mwana nĩ gũtarĩria. Thĩinĩ wa family nĩ kũrĩ kaũndũ ta kau ka mũrimũ ta ũcio nĩ ũkaga thĩinĩ wa family na no ũrani thĩinĩ wa family. Yes. Ũguo gũkorwo kwarĩ mũndũ hihi ona ko ti thaa ici itene wa mũciari atoĩ. Kũrĩ na gĩtene ũguo nĩ thiaga ĩrũmanĩrĩire o ta ũrĩa mĩrimũ ya cukari na rĩngĩ o ta asthma ũrĩa ikorwo ihana na nginya blood pressure. Hihi no tũtarĩrie process ya ini gũ-fail yambagĩrĩria atĩa? Tondũ kesi ya mwana ũyũ ndĩraigua atwarwo Kenyatta gwatuĩkire nĩ mĩkiha yakomanĩire na ini kĩndũ ta kĩu. Process ĩno yambagia atĩa gũ-fail kwa ini especially ta ya mwana ta ũyũ wĩna mĩeri 6? Ini kwambĩrĩria gũ-fail rĩambagĩrĩria no rĩambĩrĩrie kahora ta rĩu rĩrĩa tuga ũhoro wa cirrhosis nĩ kuga nĩ kaũndũ gakuire ihinda inene gagĩgakinya kana gagĩgakinya kũrehe maũndũ marĩa monekaga kana symptoms ndĩmete symptoms mũndũ agakinya kuga atĩ hihi nĩ nginyĩte kũgĩa na mũrimũ ta ũyũ kana nĩ njambĩrĩirie kũgĩa na mathĩna ta maya. Ũguo nĩ cells destroyagwo o kahora na cia destroywo kana ciathũkangio rĩu nĩ hau nĩho mũndũ ambagĩrĩria kũgĩa na dalili cia kaũndũ. Ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ arate kiro, nĩ aranogerera, nĩ araruci thakame na ihenya, nĩ ũrona ndarĩ na thakame njiganu, maũndũ ta macio ũguo. Kĩũndũ gĩkĩ kĩa mwana ũyũ aheo irio citiraikara nda iroka ciumĩte? Thĩinĩ wa ini nĩ rĩrĩ maũndũ maingĩ mũno rĩrutaga na sore nĩho tũngĩkĩambĩrĩirie. Na no wega ũtarĩrie mwĩrori wa Kameme TV ũtũtarĩrie ini wĩra warĩo nĩ kĩĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ? Thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ rĩteithagĩrĩria kũraga ona germs, nĩ rĩteithagĩrĩria ũhoro wa gũthondeka ũhoro wa immunity, nĩ rĩteithagĩrĩria kũruta gĩko thĩinĩ wa mwĩrĩ na no rĩteithagĩrĩria kũiga nginya cukari tondũ kũrĩ hĩndĩ ona cukari ũngĩkorwo ona mũndũ tugaga mũndũ wa cukari ini nĩrĩo rĩngĩkorwo rĩrĩ rĩa mũico gũ-fail tondũ ini nĩ rĩhotaga kwĩigĩra cukari warĩo na ini no rĩcokaga ona okorwo nĩ indo cia ici waste product kana kĩrĩa kĩrateo thĩinĩ wa mwĩrĩ gĩticokaga gũthiĩ kũrĩ ini. Ona irio ciothe tũrarĩa cithiaga ikadistributwo kana igathĩo thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa ini nĩ rĩhotaga gũthondeka kĩndũ gĩtagwo biles. Bile nĩ nyongo. Nyongo nĩyo ĩthiaga gũitĩrĩra kũrĩa nĩgetha indo iria cirĩ thĩinĩ wa nda ihote gũthaĩka na ikahota kũruta wega thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ũguo ini rĩngĩ-fail-rĩ mwĩrĩ wa mũndũ nĩ kĩ na kĩ ũngĩ experience gĩtararĩ gĩa kawaida? Ini rĩngĩ-fail mũndũ nĩ hinya mũno gũ-survive ũtarĩ na ini tondũ ini rĩngĩ-fail ũhoro ũcio wa produce indo ta icio juice kana nyamũ ĩrĩa wona ĩkĩrutwo nĩ nyongo ĩngĩaga gwĩka ũrĩa kũrutwo thĩinĩ wa mwĩrĩ kana rĩngĩaga gũitĩrĩra kũrĩa mwĩrĩ waku ndũngĩhota kũruta kĩrĩa kĩbatarĩkaga okorwo nĩ ta proteins ũrĩa proteins igucagio nĩ kana ĩka-breakwo down nĩgetha ingĩre thĩinĩ wa mwĩrĩ kĩrĩa gĩaku gĩtingĩhota kũruta wĩra ũcio. Ũguo ũgakorwo ona irio warĩa rĩngĩ ona gũthĩĩka itirathĩĩka na ciaga gũthĩĩka itigũteithia mwĩrĩ waku. Mwana ũyũ rĩu tũraria ũhoro wake thaa ici kũratuĩka athiĩ India high chances cia gũ-survive ciho tondũ marorwo nĩ maraingĩrana na nyina thakame. Ta tũtarĩrie process ĩno ya transplant chances ciayo tondũ mwana ũyũ gatuĩka kũrutwo rĩake rĩothe rĩa nyina rĩrengwo nĩgetha nĩ nguga nĩ kaũndũ hihi kangĩkorwo gagĩ take place nĩ kũratuĩka ini no rĩ-transplantwo but no ngorwo itarĩ na detail for now no nĩ njũĩ atĩ hihi no kũhoteteke na mwana ũcio rĩngĩ no survive. Gũthiaga atĩa gũgatuĩka atĩ niĩ no ngũhe ini kana we no ũhe ini? Compatibility itũ yũkagĩra kĩ-ini nĩkĩ kĩroragwo mũno o ta ũrĩa thakame ĩroragwo atĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku harĩ indo iria ciagĩrĩirwo nĩ kũringana nĩgetha
tondu sorry to say kuri inire no ria kuingirana na njira temwe immunity yaku no ikorwo ikidestroy nginya ini oguo the same thing ungikorwo wina kindu foreign kana kindu gitari giaku thiini wa mwiri mwiri waku no uhote kuhura ni ugwiciria kana mwiri waku wina ni ukuhota kwigua ati hari kindu gitari giaku kigeni thiini wa mwiri waku na no ihote kuhurana nakio na yahurana nakio actually tucitaga autoimmune ati mwiri waku immunity yaku niwe rahura indo ni kindu kiega kingiguteithia no mwiri waku uraona tari ki ura detect tari kindu kiuru so ni compatibility yo kuingirana kwa uhoro ucio ni gutumaga hihi mundu ambiririe kwamba guthi test nigetha cioneke kana no ekiore tukirikiriria nigetha mwirori wa Kameme TV akorwo akimenya nigetha ini rioke go fail ni symptoms ile ko hihi ungihota kuga teno neno mundu aigua athiaroro ni wega nyambe njugi ati ona ndauga iria nguga ndikwenda mundu agia kaundu ta kau ageciria ageciria ni ria fail ringi mundu ni aigua anogereire ringi mundu ni akuigua hihi tangitahika ni akuigua ta gute kiro ni ciuraga mundu ni athiaga ugakora hihi maguru ni maraimba ni aguthie agakora hihi ona thakame tinjiganu thiini wa mwiri ni uguthie ugakora eke njuge generally nginya appetite ni wagite macio ni maundu mama maria hihi ungikorwo namo ungigua utari na kiria na ringi ini tondu tuga rikorwo thiini mwena wa light wa mwena wa oreo ringi nene hamuno ideally kana kawaida tutiraiguaga no ngithii uri hutahuti uguo palpate tuitaga palpation ni ukurigua ni uguo ni rinenehaga kaundu na hindi iyo rinenehete cells icio ni gukwikuite yes. Thank you so much. Mwirori wa Kameme TV ucetagwo Ndagitari Anthony kuma Gatundu tugicokereria ni tuguthi na mbere na rwano rwa kana gaka nigetha tumenye kana gaka marikiririo mako gathi bururi wa India gucoka kuhanikete guku ni gwa Kameme TV tukanyagenye mutambo Kuna jamii tu mbili za Kenya ambazo zimetawala, labda ni nafasi ya jamii nyingine pia kutawala. President kuga ndarenyenyio ni aria matindaga makimukirira akiuga bururi uyu ti wa kabira igiri guoka ni utongoria ni ario rionekana kwerekererio mwaho wa Tagatanga arimi aithe inyanya cia kahua iria ithondekete thathaiti ya thanga-ini gukanirira na arugamiriri a thathaiti ino rere thukuru nyingi cirathinika uria cikuramata arutwo ni undu wa wagi wa irathi cia kuigana mwena wa Gatundu ya rugongo maundu ni ngurani na ahoria biacara ya mbao makoretwo na mathina Kiondorita kuma mukana wa kugiria gutemwo kwa miti ugathikwo inde biacara ino iri na mwihoko kuma riũa rĩkĩratha tukarora Kirinyaga tugathathaiya nyene ni undu wa gutuhe muthenya mweru tukaunanira njung'wa na atongoria tukarunga ndeto cararuku iria hiuhitie ciande bururi-ini Ndirauga dynasty na hasara ri ni kuga ithue na aria nario imeretana iteka tugakurehera arigitani allergy ni mwiri waku ikorwa na indo ingi onjoria undu uria wa bata muturire-ini na mwena-ini wigie gwibanga na kigina gia ukuru-ini ni kwanjiriria thaa ici na kiria kinini urona andu agutuhe mwihoko muthuri mwega na mutumia mwega hakiri-ini ciaku na atarani magatuhe njanjo ya muturire thaa ni wa Kristo na Jesu augire ati ni I will build my church na tukiinikiriria kiumia muthi wa gatano tukagwa kiharo tukevarita in style ayetonde suga mami mukawa kiari oya tuogotika murata watu kwehitha tucemanie rikiratha o mwambiririo nginyagia wa gatano
kuma riũa rĩkĩratha o nginya rĩahiũhia ciande. No rĩrĩa rĩmwe ta kanua maina kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ gĩtũgwa gĩcua kĩrĩu kĩkuma kaunti ya Nyandarua na no tũgũtonga in Jesus name. John loves football on GoTV, so he traded being a best man for being a best fan. Miriam stood her date up just for this matchup. Albert and his family had plans, but they couldn't miss this, and neither can you. Because this new football season, this is football worth watching. Dial *423# to get a GoTV decoder and 1 month of GoTV Max for 1,999 shillings to get all the football action. GoTV, live it, love it. Wewe unaweza kula na kuna mtu katika mtaa hajakula hapo njaa. So this one has been giving us a challenge, and we find that wherever we find partners, we want to bring them, we want to call upon them to come and help the people of Kibera and the people of Sarangombe. Ni vizuri wametuconsider sisi walemavu na mara nyingi vitu kama hizo huja na alafu zinang'ang'aniwa na wale sio walemavu. I want to thank Tatu Watatu in a special way for making this program successful and providing for us. May God give you more so that you can help us. Asante sana Tatu Watatu. Asante sana kwa hiyo msaada. Erokamano yenya. Erokamano Tatu Watatu. Erokamano Tatu Watatu. Anasema shukrani. Na sema Mungu awazidi kuwabarikia. Your well will never run dry. God bless. Kodego. Ni mubea muno. Nondo agonewe leo. Ni mubea. Atandi. I want to really appreciate, as a deaf community member in Kibera, thank you so much for all these things you have given to us. And one of the things that I will say, even as a spiritual guide, is that generosity is the thing that will really heal our society. Thank you for the Tatu, because we are here for help us. Now we appreciate for that. Na feel tu niko poa, na feel at least ni kama hata niko na mambo yanaweza fly. Asante sana. Mwirori wa Kameme TV niwe igwira kuma kwi ndagitari murimu uyu ni murimu uriku uririkana ithuĩ muoroto witu no kurekereria mwana uyu witagwo Aliana athie bururi wa India nigetha athondekwo. Mwana uyu nionete mundu wa kumuheini na ni mami wao. Uguo mwana uyu no guthie India ini ria kererutwo ria mami wao rirengwo nigetha rikirwo mwana-ini uyu ahote guthii na mbere na gukura gwake. Mwana uyu na mieri 6 na turarikanĩire kana twarikanĩire mbeu ya gwathi tukenyurana. Ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ na nĩ kũnyitanĩrĩra. M-Pesa paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ 8014685. 8014685. Account wandĩke Aliana kana baby Aliana. Mũigana wa mbeca kũheana nĩ ngoro. Faith Jerry tatwĩre atĩrĩrĩ. Na kĩu nĩ kĩeha mwĩrori wa Kameme TV. Na ngwĩciria tongoria mwĩrori wa tabarĩra ĩno. Ino ni challenge nene muno hari bururi wa Kenya undu ukoni ugima witu wa mwiri. Atwanjira thibitari iria ciothe uthiete ndwana semania na mundu waumire wina confidence nake ati mwana uyu safe moko-ini make. Asha huko Kenya iyo niyo challenge nene twinayo tondu tutire na facilities cia gwika surgeries major taici tondu liver transplant ni surgery nene muno na complicated. Koguo
goko gutire mundu ungimeka gutire thibitari ona uriko no uria mundu eciragia Nairobi Hospital kana thibitari ici nene gutire mena hoti wa gwika uguo riu hau neho ukerwo ucarie mirioni 5 utware mwana India na umenye wathie India kugerwo ngaikara ku mieri 3 kana 4 tondu no muhaka ma monitor growth ya liver yo na functioning ya liver yo kamwiro cokete guku riu nuona ku wikarite ku India bado wina mafataro ni ukuriha nyumba tondu ndutura thibitari ni ukuria ni need transport ya kuma thibitari kinya kuria uraikara icio ciothe bado ni issues turathie go face nacio alafu post program ya mwana arikia gwiko transplant ya ikara kahinda karaihu muno na dawa ona getha ini rimenyere mwiri na tondu ni foreign organ mwiri no mwaka ka reject for some time riu kamwira mwiri witikirite mwana munini ni akanywa dawa for a very long time kinya riria ona yo bado no challenge tondu ukona ta dawa icio guku Kenya kugura very expensive no ukona riu bado no rofataga guthie bado gutumana India ukareherwo dawa tondu kindu ta India tuketa mwaka mugima hafa ni ukaigwa ni kindu ta 120 koguo mwaka mugima ukioya dawa ni kindu ta 250 utaveri what dangers are posed no ukurengwo ini nigetha mwana ekirwo gutire na danger nene pasi kuma mwena wakwa no kuhoya Ngai grow back to normal size na diga corona infection infection yo major kido na ukurengwo ni ini nene acha ukurengwo kanini tondu no mwana ni ini ngeta kido ta 25% ini ni rikuraga ni rikuraga on its own so in that duration ya 2-3-4 months na diet njega naki ni gukorwo ikurite back baba wao ndangimuhe ona baba wao no amuhe imugithini owe kanini na baba wao no mundu umwe no mwaka ko mundu umwe riu kuma uyu wekirwo uyu egutiki hinda rigana atia India 4 months to wikara ko 3 to 4 months 3 to 4 months no kairo riu after surgery kero mwana wako gwikara ICU kido tuge minimum days ni tuge 21 to 35 days nigetha ini rianjie process ya growth riu we hotete kumuhe ini niki kiingiranire nigetha blood group tondu AB positive na ni A positive na baba wao ni B positive so either of us no amuhe ni challenge nene muno bururi-ini witu wa Kenya tutingihota gwika liver transplant ona thibitari ici twitigirite ona cia gutire ona oria ndagitari urikora gutire nginya gwa thirikari Kenyatta ko mwathire Kenyatta niwe irakuhe referral uthie India Kenyatta gutire nginya mundu mutaaramu wa ini kwena magastro aingi muno na no meke procedure iyo no gutire facility gutire machine gutire na ni sad muno murori wa Kameme TV thutha wa Faith uthiuruka thibitari cia andu kiumbe uthiuruka thibitari akarigiriria thibitari iria nene itu bururi-ini Kenyatta Hospital nikuo aherirwo marua atware mwana bururi wa India ngwiciria no akiona ogwati uria twinaguo ta bururi angikorwo ndungicenjerio ini kwanyu na maundu maingi mangi maria matekagera bururi-ini kana thibitari-ini cia bururi wa Kenya Ngai witu arotuiguira tha muno ndenda Faith gukuhe mweke nigetha wiyandiririe kuri mwiroreri uyu wa Kameme TV akunyitirire nawe ni uri muririkanaga hindi yaku ya kuhoya niguo yes riu ni ingihoya na ritwa ria Ngai mundu adutire kiria angihota ndware mwana uyu mwana ni gikeno oka kwi nyumba na ndungienda feel frustrated ati tondu ndungihota kuhe mwana waku ini tondu wa mbia na nima corona niyokire na ndiramenya andu ni mahinyirikite no health ya mwana ndungi compare na indo ingi koguo nguhoya andu madutire niguo
hote kutwara mwana wakwa India aheo ini na Ngai ena ithwe nindramenya no tugacoka na nitukaheana testimony Ngai ni atuhotanira na ndikariganirwo kuga thengio tondu ti kawaida na ndramenya ni mukuruta ni undu wa bibi Aliana niguo ngwihoya yani okiria mundu enakio gutire kindu kinini ona igana ona kana gutire kindu kinini tondu haba ujaza kibaba niguo tugaga koguo ingimuhoya thiini wa ritwa ria Ngai please muteithie bibi Aliana. Mwirori wa Kameme TV korwo nyina wa Aliana na ithe wa Aliana mena mbeca ikumbi no gutahia mangitahia tondu giki ni gikeno kiria magire thiini wa muci uyu korwo me ngundu manginyita mendie noguo mangika na korwo me mahiu manginyita mendie noguo mangika korwo mari undu wao munene ungimahotithia kuona mbeca iria marabatara niguo mangika no makaite tondu ni marumitwo no ngigwa gikaya niguo twaugire ni kurumwo irumitwo rekei tucokanirire hamwe twike wendi mwegai tutherie ngoroi twitikire gukunjurira mwana uyu ni tuwe maundu ni maritu twitikire gukunjurira mwana uyu guoko nigetha mwana uyu aguthukio bururi wa India ini riho mbeca nicio itariho na korwo bururi uyu witu no gwikike undu tocio tungikena muno tondu tungithia kumurora o muthenya tukirihaga ciringi 3 ciringi 4 iria ingihoteka no mwana uyu abataire gutwarwo bururi wa India gitumi gia tabarire no ya kunyihia hwai tugire nigetha mugaikagia mugambo wanyu haha nigetha na ithuĩ tukauthikiriria tukawikia riera-ini andu magateithika hihi no akorwo we niwe mubunge wa family ino kana we ni worugamirire gicigo kiao gia county ndaguthaitha tabarire no ngetukira maitho-ini maku ndukahinge witue ndurona rekei turugame na mwana uyu tutiwe aoka gutwika ki bururi-ini wa Kenya. M-Pesa pay bill number ira turahuthira nigetha tuhonokie mwe wa baby Aliana ni 8014685 8014685 account wikire baby Aliana na kirio kwenda kono kuhotithio ni Ngai kiu nikio ugwikira haha na muthenya wa Saturday ino engi ningakuhe riboti uria uhoro uyu warikirira na uria wakinyanira mugikuyu mathaa makwa tugukinyia hau utuko wa umuthi ngwendera utuko mwega wa kirathimo na muthenya wa rucio Sunday thaa 2 ciehanda ninge tugacemanio haha turi na papasi mofeje tugikwegeka thiini wa tabarira ya Kengei live ngakwendera utuko mwega na guku wa Kameme TV ni tukwendama. Kameme TV muthegi wa ruriri. Riri kuratha bururi wothe wa mugikuyu ugacangarara nario imereta itikite ukiumagaria mahiu tukoimagarania nawe uri imathiro riaku tutikumaga ikuhi muturire waku na kio giaku tukaiukia twakinyukania ikinya gwa ikinya ni tondu ndugu itu imatitio na ikagia cama ni ngwataniro itu riarikia gucoka ngoi-ini twetereire ciekirwo marigu tukaruruga na foi-ini tukarunga cia mohoro ma ngongo na ngongo na tabarira iria itwegie o tathe na ikinya tutiumanagwo. Kameme TV muthegi wa ruriri. Nĩ wĩriragiria kana kunyotera thenema mwaki Kimemshika tumaitoka hivi na rejea mtoto wangu juu. Mazoto fasta basi kuweza kuchukua hapa. Riu Kameme TV muthegi wa ruriri nĩrakurehera thenema moto zaidi. Tuanze sasa mtazamaji mtaa